Muthoni wa Mukiri'S nĩarĩkĩtie kumbũra the gender of her baby, what she is expecting, na akorwo akiumbũra ndeto ici, na oho gũkorwo agĩshare mbica ciake from her baby shower, a lovely event ĩrĩa arakorirwo agĩtabanĩrio nĩ arata ake a hakuhĩ mũno, some of whom were also her part of her bridal team. Na Muthoni wa Mukiri taking to her social media pages nĩarĩkorwo akiumbũra ndeto ici, na oho gũgĩshare mbica cia her baby shower, na oho gũkĩonania mbica ciake heavily pregnant, akiuga she is almost there, thabarĩ yerekeire gũkorwo ĩgĩtirihwo rĩu, and she is almost welcoming her baby. Na Muthoni wa Mukiri nĩakiumbũra atĩ she is expecting a baby boy, na oho agĩkorwo akiumbũra rĩtwa rĩa kahĩĩ gaka gake akiuga baby ng'ang'a, na Muthoni shared this akiuga oh boy, #baby shower, na akorwo agĩshare mbica ĩno thaka mũno of her or during her baby shower, a lovely event themed white, blue and also a bit of brown. Na Muthoni wa Mukiri acoka kũrekereria ĩngĩ akiuga my family, #baby ng'ang'a, #baby shower, na niho acoka kũrekereria mbica ĩno yake with her friends and close family and relatives, kuna maragĩkorirwo makĩmũsurprise with a baby shower. Na Muthoni wa Mukiri agakiuga baby ng'ang'a is almost here, na nĩ ndeto ciakĩamũkĩrwo wega mũno nĩ mafans ake makĩmũ-congratulate and also wishing her safe delivery. Penina akiuga congratulations, safe delivery Mrs. Njoroge. Onake Mary Shakes, congratulations, I just love what I see. Bridal team still in the baby shower, this is true friendship and love. Onake Catherine akiuga congratulations, na ona ithuĩ tugakĩmwĩra congratulations in advance, it was a lovely event, na safe delivery to her, aki welcome baby ng'ang'a.